mwiroreri wa Kikuyu Online Media na muno Mombis TV, Kikuyu Star TV o hamwe na FM show, na nitwagicoka o ringi na muthenya wa umuthi nitwagicoka na Mary wa Hece Ndung'u kuria tugukite guku mwena wa Thika Kiandutu kuria agugikoragwo akihe street children irio. Ni agikoretwo agitwirite ati ni agikorwo na program iria agikoragwo agithiunguka na agagikorwo akimahe irio, na nikio tugiukite tugikorwo tugikira uhoro ucio wira na nitwagikorwo tugikiona, na riu no twakinyitanira nake niguo tugikorwo tukiaria maundu meri matatu akorwo agitutariria more about the program iyo. Ni akwamba atugethie na oho twina ageni aitu haha uguo, twina kamwana gaka o hamwe na mamu wao tugikorwo tugimenyithia niki gigitumite magikorwo set-ini ino. Mbere nene reke tukorwo tukigethio ni Mary ngethie eroreri. Ni ndamugeithia eroreri aitu na ni njui muri kuona thayo wa Ngai. Ni ngwenda mugie na uhoro wa gukorwo mugituthikiriria na ni mukuigua gitumi kiria gitumite tuikare haha. Arata aya akwa ni mekunyumagarite, ni ngoretwo ngimwira ndi ciana cia children cia street children ngoragwo ngiteithia, na riu ni ngukite guku ni undu wa kumahe irio, na ndakorwo na arata aya akwa tondu ni makoretwo makinjira ndatua kuhe ciana icio irio tukorwo tugiuka nao, na magikorwo magiuka ni manyitiriire na njira nene muno. Mwiroreri witu na muthikiriria witu ikara hau uigue uria tukwaraniria. Na tukianjia ri no ambe utu brief hanini niki giatumire ukorwo na wendi ucio wa gugikorwo ukihe street children irio. Okay, undu uria utumaga ngoro ndina kiheo kiu kana undu ucio ngaigua kwina mwito wi thiini wakwa ngienda guteithia ciana icio na gucihe irio, ni tondu ndi umwe wacio nguriire street na maisha makwa mothe ndurite street, ngoretwo ndi cukura miaka 16 na Ngai witu akindeithia akinduta kuo. Koguo ni ngocaga Ngai ni tondu wa uguo mwathani ari anjikiire, na undu ucio ngioya murigo ngona atiriri hindi ria twari cukura ri twathiaga tugeterera irio citirwo matangi-ini kuria Nairobi haria bus station, tugathie tugacithurania tukaria na ringi na tutire twathukirwo ni irio icio, na ni irio itukanite mutukanio utari mwega ona hanini. Na riria ndaikarire kuu ihinda riria ndakorirwo njikarite kuu ni ngoretwo na thina muingi muno. Undu ucio ngaigua ndina murigo ucio wa gucaira ciana ici, ngoretwo heanite irio ihinda ria miaka 5 itura ria Nairobi ndirio wiki, na riu ndiraigua ni ngwenda gukorwo ngiumagara. Ndirakira arata yakwa atiriri ni wega tumagaranie hamwe na inyue tondu mundu umwe ithiagirwo gutuka. Kiria gitumite muno nyende gukorwo ni kiheo njigua ndi thiini wakwa gia kwenda kuheana, na riu ningi ngakorwo ni nguriire kundu kuria ngamenya mathina maria makoragwo kundu kuu. Yes. Koguo mwiroreri ni wakiiguira andu urakiuga to kurumana. Riu andu ni maramenyire na njira njuru muno ni mururumo uria ndiraingirire naguo guku wa guthomera andu maikare na mitugo miega, na ndirera andu merute kwaragia uhoro wa ma. Koguo nie ndirokite gubingana na andu aria mahenanagia, ndirokite kurumana. Riu ningi riu ndirageria kwaria mari ndona saitani irarugama njira yakwa ri ngamiringa iteke ndimitite ngoma ndimithengie njira-ini ndikae kurigiriria hingie mission yakwa. Yes. Na toko mwiroreri no yuri atiri program ino yaku ri wanjirie ri? Okay, ndajirie o hindi ya corona. Ndambiriirie hindi ya corona na ndambitie mbere na mwaka umwe tutakinyite hindi ya corona. Koguo hindi ya corona ndakorwo ndindikite uhoro ucio tondu heanite irio wega ihinda ria miaka 5. Yeah. Na toko mwiroreri no yuri atiriri funding ya gukorwo ukihe ciana ici irio tondu obviously ti mbeca nini ikoragwo ikiuma ku? Okay, nini ngoretwo nie mwenyewe ngirugamirira tondu ni thia kuhunjia kuria street-ini na andu ni makoretwo mamenyete na njira ndito muno makona ni ndeithagia ciana icio. Koguo ni nyonaga mundu andu akunjiguira tha ungi akahe mutu ungi akahe ndengu ungi akahe mboco. Riu ningi gugagikorwo na andu angi megukindeithia nginya na nguo. Ndauma hau he mabisa ndarutithirie thia ngaingira matatu cia guthie Huruma na ngaingira matatu cia guthie Kariombangi, thia ngiheaga andu uhoro ngamahe uhoro ngimonagia mbica icio tondu andu thikũ ici mendaga kuona na kuhutia magakinjikiria wa kibao wa 10 2 5 o uguo. Mbica ici ni mbica iriku? Ndutithĩtie mbica iria tuhuritwo na ciana icio ngicihe irio. Okay. Yeah, na mundu aingira Facebook yakwa
Miriheze ni ukuona uria ngoretwo ngihe ciana icio irio. Yeah. Ha tugithia na mbere ri apart from gukorwo ati ni uheaga ciana irio ni gukoretwo uhutiirie ati ungithie kuria kuheana irio ukore mundu wina another need ni ukoragwo ugichip in no gakorwo ugiteithia na nikio mwiroreri twina kamwana gaka o hamwe na mamu wao na a brief tamba utuhe brief niki gitumite makorwo me haha. Okay, itanaheana brief kiria gitumite makorwo me haha riria riothe ngoretwo ngiheana irio sana muno ingikorwo ndi online ni ngoragwo ngiaria muno na ciana ici tondu ni nyonaga atiriri kumahe irio ti solution kiu tikio kihonia kia miturire yao. Ciana ici ni kwenda imenyerwo muturire wacio uri ungiikara koguo ni njikaraga ngaria na mwana ngamuria riu weri waumire kwanyu niki wikaga atia guku niki ungienda guteithiririo kona mwana ringi ni anjira tariu he mwana ndiratwarirwo kothi haria Githurai na oirwo haha handu he gwitwo Thika he mwana ungi ndiratwarirwo cukuru na arutitwo haria he gwitwo Ngara he mwana ungi turainukiria kwao Nyahururu koguo ni ngoretwo no ndu ucio wa kwenda kumenya ciana ici ri haswa niki koguo ri riria njukire guku ri nderwa atiriri he kamwana ke haha na gatithiete thukuru na mwana uyu ena stress nyingi o pio na mamu wao ena stress nyingi bio tondu ena thina gutire ciari ungienda mwana wake aikare mucie amwiroragire na meciria ta maya ni kuga he thina koguo nikio ndimerire atiriri eroreri aitu mwitikire muke muone rugano ruru rwa mutumia uyu na kana gake tuteithie kana gaka gathome kaga gugatuika kindu kinene kaga gugatuika kindu mundu ugacemania nake wina thina akuhonokie no korwo hihi wabici iria Ngai akamuingiria we ni woka mukora kuu kana mwana waku amukore kuu amuhe wira aririkana mathina maria ari namo na ni athomithirio ni andu matamui. Yes. Riu ndenda tukorwo tukigwa rugano rwa kamwana gaka tukwanjia nako gakorwo gagitwira ritwa riako gathomagira ku na kanyitire marks cigana na niki gatagikoretwo gagithiete cukuru. Okay. Na ni tukoria na Githweri tondu kidogo gatirakenyita Gikuyu wega. Ciana cia thikũ ici ciana uguo. Habari? Nzuri. Unaitwa nani? Dennis Macharia Kimani. Dennis. So wewe mbona hujaenda shule? Wazazi hawana pesa. Wazazi hawana pesa. Ulikuwa na marks ngapi? 269. 269. Ulikuwa unasomea wapi? Jenokago Primary School iko hapa MKU. Na after umefanya KCSE ulipata ile barua ya kuitwa shule? Hatukupata. Kwa nini hamkupata? Tulienda huko. Ile ya KCPE. Tulipewa. Uliitwa shule gani? Hiyo Broadway High School. Sasa mama alikuwa na pesa akiwa na baba. Sasa kabidi nikaona ndo nisimuumize na stress. Mwambie akipata pesa nipeleke course. Okay, ulikuwa unataka kupeleka course before ingie high school? Ndio hana pesa. Ni pesa zilifanya useme upelekwe course? Ilikuwa upelekwe course gani? Kwenda kwenda plumbing. Plumbing. Na baba anafanya kazi gani? Baba anaendanga huko. Huko Jomoko kupembea watu hivyo mira. Sengine anaenda kuna polisi anampea 50. Yeye akona shida ya macho. Aziona mtu wako mbali. Mama anauza njugu. Na sio kila saa njugu zinanunuliwa. Sengine tukurangi. Hata nguo ni shida. Sasa mimi naomba mwenye anaweza kuwa na uwezo nipeleke shule. Anunulie kila kitu juu mama wazazi hawana uwezo kununulia hata kitu yoyote. Ni tu ndo nataka nisaidiwe tu. Koko mwiroreri no wake igwa mwanake ucio? Uko na miaka ngapi? Niko na miaka 17. 17? Uko na miaka 17? Na unaingia secondary? Form 1. Okay, sawa. So mwiroreri nitugwithie na mbere tukorwo tukigwa mamu wa kana gaka akorwo agitutariria niki mwana atakiraingira cukuru ni agikorwo agitubrief ro hanini reke tuigue kuma kwi mamu wao. Mamu wa ndio kana ni akwaria ni wi sawa Gikuyu? Abo wire eroreri witagwo atia na umite ku? Ngitagwo Joyce Wangui. Na ndirio wa guku. Ikara guku. No biacara ciakwa ni thiaga ringi ngaga ona njugu icio ikakugurwo gacoka uguo nikio mwana agire guthie thukuru tondu ona ndaheo fomu ira ndathie thukuru ngirore ndeka ciringi igana kuheo fomu ya cukuru. Igana riu ri ona meri ndionaga ndainuka nyoneka ringi na meri kana igana ringi tugakoma uguo. Papa onake akoragwo na thina wa maitho oimagara ringi agoka na 70 kana igana ikaga kugaika ona nyumba kuriha
ikoragwo arĩ thĩna tondũ nĩ wona atĩ nĩ mĩeri 3 itarĩ ndarĩha ona mwene nĩ gũkirĩria kiragĩrĩria. Na uga nyũmba mũrĩ ha mbeca cigana? Ha 200,000. Na uga wĩna mĩeri 3? Ndĩna mĩeri 3 itarĩ ndarĩha. Rĩu mwanake ũyũ waku ndarĩ anjoine form 1 that is? Aca ndarĩ aingĩra. No ũkorwo ũgĩtũtarĩria rĩu gĩtũmi haswa gĩake kwa gũkorwo aingĩrĩte cukuru? Gĩtũmi haca nĩ mbia ciagire. Tondũ ndaneo marũa macio ma gũthiĩ kũrĩa, ndathiĩ kũrĩa cukuru kũria, nderirwo fomu ĩraima 1,000. Ngiri ĩyo rĩu ndacũrania rĩkĩaga niĩ ngĩgĩkira tondũ rĩndiĩ na mbia gũgĩcoka cukuru gwĩka atĩa. Ngĩkira ki ngiuga rĩu mũndũ wa wendi mwega ũrĩa rĩu ũngĩnyuma na njĩra anjoere na athomithĩrie, niĩ ndikwenda mbia, ndĩrenda mwana aingĩre cukuru athomithĩrie. Na wĩna ciana cigana? Ũyũ nĩ wa gatano na acio angĩ gũtirĩ wĩ harĩa arĩa angiuga atĩ no anjikĩrĩrie. Aca nĩ ciĩ barũa. Na nĩ ũgeretie gũthiĩ cukuru ĩrĩa mwanake ũyũ etirwo wone kana no magũteithie? Nĩ ndageririe ngĩona gũtirĩ ũndũ ũroka. Na rĩu rĩ nĩ ũgeretie gũkinyĩra ũtongoria wa kaunti ya Kiambu gũthiĩ wabici ciao? Nĩ thiĩte o ndathire kwa Alice. Ndathi kwa Alice rĩ ndiamũkorire. Ngĩthiĩ gwa Kentamu ndiamũkorire. Rĩu ũrĩa ndĩrakora nĩ andũ ake a wĩra makanjĩra njeterere o njeterere. Njeterera ngĩtwo ndiretwo. Rĩu niĩ ngakua ngoro. So koguo we kĩndũ ũngĩenda nĩ mwanake waku atwarwo cukuru? Ngĩenda atwarwo cukuru, ndirenda mbia. Aikarĩte kahinda kaigana ũna kuma kaigana atĩa kuma rĩrĩa ekire kĩgeranio? Kuma eka kĩgerio niĩ ndarĩ aingĩra cukuru. Ona arĩa angĩ makĩingĩra ndaingĩrire arĩ o nyũmba. Na mũthuri nake? Mũthuri ndakoragwo wĩra. Nĩ kuma hau akaimagara agathiĩ Blue Post agatinda kuo. Rĩngĩ akona mũndũ rĩngĩ ũrathamithio kĩndũ akaheo ciringi 70 kana kĩbaũ agoka. Oka na kĩhiũ ngarigwo rĩu nĩ mũtuka nĩkĩ. Niĩ mwenyewe iria ngũgĩkĩte atĩ ngũgũrĩirwo njũgũ rĩngĩ ngagũra kilo 1 ngahang'a mboga tũkarĩa tũgakoma. Koguo mwĩrore nĩ wakĩiguĩra ũcio nĩ mamu wa kamwana gaka na arakiuga atĩ matirĩ na mbeca cia gũgĩkorwo magĩgatwara cukuru, na nĩkĩo twĩ haha ũguo mĩeri-inĩ twagĩkorwo tũkĩmera mũndũ wĩ hau na no agĩkorwo agĩkĩhota gũkorwo agĩthomithia kana gaka. Ona maruga matirenda mbeca, o marenda o mwana ũyũ akorwo agĩthoma. Na oho tũkorwo tũgĩikĩria atongoria a kaunti ya Kiambu. Mamu wao nĩ arauga athiĩte wabici no ndarĩ agĩteithĩka. Koguo no tũkĩhoe angĩkorwo no magĩkorwo magĩteithĩrĩria kamwana gaka. Tondũ ciana nĩ cithomangĩte by the way, tondũ nginya thaa ici makĩrĩ mid-term. Rĩu tũgakĩhoya angĩkorwo no mũgĩteithie kamwana gaka gakorwo gakĩingĩra cukuru gagĩthome ta arĩa angĩ. Rĩu Mary rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ rĩu we koguo ũteithagia andũ ta aya? Okay, ndeithagia andũ ta aya rĩrĩa ndamakorerera na haswa niĩ no igua wĩra ũrĩa ngoretwo naguo nĩ wa gũteithia ciana ici na gũcihe irio. No ngona atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka ĩno 5 ngoretwo ngĩhe ciana ici irio nĩ atĩ ndĩramongerera meciria nĩgetha matige kũrandaranda mtaa-inĩ. Rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ nyongerere kĩoneki gĩkĩ gĩa atĩrĩrĩ nyambĩrĩrie kũria ciana ici nĩkĩ kĩna thĩna. Na rĩu gacagaca-inĩ icio tiga ona twakĩona kamwana gaka no he ũndũ ngwendaga kũria mamu ũyũ. Kamwana gaka gakiuga kauga kena mĩaka 17. Mĩaka 17 nĩ kuga mwaka ũyũ ũrarĩ ho 2023 nĩguo arekire 8. Acereirwo nĩkĩ ũguo tondũ agĩrĩire gũkorwo akĩrĩkia na hihi mĩaka 14. Nĩambĩte kũrwara. Okay. Nĩambĩte kũrwara na tũgatwara thibitarĩ. Ona agĩka kĩgeranio gĩkĩ arĩ o mũrwaru. Arwarĩte kũgũa tondũ agimara nĩekĩrirwo kĩrĩa thĩna nĩ anake arĩa mamũroraga. Rĩu akĩigua guoya. O moka rĩu makamwĩkĩra guoya. Nyitwo nĩ mũrimũ wa kũgũa. Rĩu niĩ ndatwara thibitarĩ ngathiĩ medical ngathiĩ nakũ kahũrwo nginya mbica mũrimũ ũkaga. Kwa hinya wa Ngai no Ngai nĩ aiguire tha akĩhona.
Okay. Koguo mwiroreri undu tungika thaa ici ni tumenye uria mwanake agugiteithika na njira iria hena kiuria kijana umekuwa ukifanya nini for the time that hujakuwa ukienda shule kutoka umekuwa na miezi 3 hapa, what have you been doing? Kwa nikitulia tu kwa nyumba tu. Koguo otoria ngugaga undu tungika thaa ici ni mwanake agiteithio niguo ari angi magicoka cukuru akorwo agicokania nao na ngwiciria the best way ya guteithia mwanake ni through Mary tondu we ni ugugikorwo ukimarora ni ngwenda ukorwo ukiheana namba yaku in case mundu wothe angenda gukorwo akiricha out na family ino na mundu wothe angenda gukorwo akikunyitira program ini yaku ya uheani wa irio koguo Mary ni ugukorwo ukiheana namba yaku niguo mundu wothe angigukorwo agikukinyira nayo. Okay, tanaheana namba yakwa ri nikwendaga kwamba kuria mamu uyu wina thimu onake no nyende aheane namba yake tondu kwi mundu hihi ungikienda kumukinyira na njira itiganite na gukorwo he mundu wake igua horo ucio na ni ekuthikiriria na tondu mwitu ni mwana uyu uria eguteithika mamu uyu ambe aheane namba yake ikirwo hau nigetha aheana namba yake kungikorwo he undu ungi urendeka nigetha ingikorwo ngeimprove horo-ini ucio ri no nguheana namba yakwa no uteithio no nyende tuuroria kwi mam na mamu witu atwira atiriri ndarenda mbeca koguo kwina mundu wi hau na ena mbia angihota gututhomithiria mwana uyu na tutagutinda tugicangithia na ni tondu Ngai witu ni arathimite andu ake na njira mwanya mwanya muno na ni ndaigua thaa muno ndaringwo ni tha ndona ta ringi ta tuonaga ta Ngai ta tutiganeirie hindi ya tuona ta turahinyiririka na ringi turaikara manyumba ma mbeca nyingi muno na niturahota kumariha na ndona atiriri rimwe ni njigua ona ni ringi nginyita handu ngorwo ni hinya ngarigwo mwathani ta tarandeithia na ndirona mbeca no ni ndaigua mamu uyu araruta wira muritu muno wa guthondeka njugu agathie kwendia no ciringi igana kuhota kurithondeka muthenya umwe ugakorwo ni uhoro muritu muno koguo ri ni ndaringwo ni tha muno ni uhoro wa mamu koguo ona korwo no kuoneke undu ungi munene mami witu angihota gwika ri aigirwo no korwo ni gathoko ri gathoko kau kahotage kuhe kana gaka gathabuni ga kuhura nguo ri akiuma cukuru tondu no ari kiuma cukuru ri ona korwo eguthoma day scholar ri undu ucio no njigue ngikenera Ngai muno mamu uyu angiteithika na njira ingi na ni tondu ni njui eroreri itu mwana tuteithia matatu ndamuthaitha mwitikire guteithiriria mwana tu kana gaka ni gaku uhoro uria wangenia wa mwana uyu ni ati aikarite mieri 3 nyumba na ndeciragia kuma nyumba athie akorwo ta ciana iria ingi irakorwo ikiurura na kuu no tha ici haria mwana uyu akinyitie ndari undu ungi atigitie tondu ni araigua ni ahinyirikiire no igua baba ndari na muikarire mwega no igua mamu wao ndari na muikarire mwega kurora thina uria wina aciari one kaba aumagarite athia korure na kuu rekei turigiririe ndamuthaitha rekei turigiririe undu ucio nigetha ndukagie na ihinda ria kuhanika nigetha tumenye ati uria mwana uyu eguthoma uria tuguthondeka rucio rwa mwana uyu na ni njui Ngai witu ni eguturathima riu ri undu uria ingiamba kuga ri reke mamu ambe aheane namba. Okay, sawa sawa. Mamu ni gutuhe namba yaku 07 68 56 60 55 cokera ringi 07 68 56 60 55 ritwa ikuruta ririko Pinira namba yo ritwa ikurere kuri M-Pesa Akituma itatoa jina gani kwa M-Pesa? Edith Wajira, Edith Kimani. Edith Kimani Wanjira. Okay. Mshokere ringi 07 68 56 60 55. Anejega. Ona Mary ni gutuhe namba yaku ni undu wa mundu angienda ku reach out ni undu wa program yaku. Okay, nayo namba yakwa ni 0722 83 44 29 0722 85 44 29. Iyo niyo namba yakwa. Nayo namba iyo yatwaheo ya mam no mumwaririe na njira o yothe inywe andu a wendi mwega ni njui guku ni kuri andu metha maringagwo ni tha mwaririe mam tuteithiririe mam riu ningi
namba ĩyo yakwa ũngĩhũrĩra nĩ ũkũnyita o ndagĩka o yothe. No ngĩigua no ũndeithĩrĩrie ndo horo wa kũhe ciana ici irio ona gũthondeka cioneki cia ciana ici, tũmenye atĩ mũtũrĩre wa ciana ici ũkumĩrĩra nakũ. Gũtirĩ mũndũ wendaga mwana wake atinde akĩũrũra nakũ. Ithuothe tũgĩciara ciana citũ tũciciaraga ituĩke kĩndũ kĩrĩa kĩega, nĩ tondũ rĩrĩa mwana anoka mwana eragwo nĩ kĩrathimo. Koguo rĩrĩa agarũrũka atiga gũtuĩka kĩrathimo, mũciari nĩ akoragwo ihũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ona ti ũrĩa arerĩgĩrĩire. Ndamũthaitha andũ aitũ, na nĩ tondũ nĩ njũĩ haha nĩ aciari maratwĩrorera, ringoi-nĩ tha na Ngai witũ no egũtwĩka wega na no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. So thank you. Kĩũria Mbie mtu Kenya angetaka kusaidia. Ungetaka kusaidiwa aje? Nataka kusaidiwa aje? Kununulia nguo za shule na nilipia school fees. Na kama kuna uwezo wengine pia ni mama amfungulie kazi, baba atengeneze macho. Pia kama kuna uwezo wengine na kuanga na shida kwa mguu wewe na kuanga na growth kitu imemea hivyo, nataka pia nifanyie operation. Growth Hapa iko kwa mguu na hapa kwa magoti. Hiyo ulifanya nini hapo? Ilimea tu hivyo. Acha kurudisha Peke yake. Niko hia hiti. Niko hia alikuwa anachomeka kitabu akiwa mdogo. Sasa hiyo ikatokea baadaye. Na mshawaenda hospitali? Ni muthiete thibitarĩ? Twathire thibitarĩ Kirono ahũrirwo mbica mbia ikiaga. No nĩ gĩkiraga igatura. Igatunguha rĩu ũkaigua nĩ kĩramũturithia kũrũ nginya agathuaga. Na rĩu wewe ũngĩenda nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩruta? Mĩrĩ nĩ wĩra ũrĩa ingĩenda rĩu no ngũrĩirwo njũgũ rĩu ngorũragia nyingĩ tondũ thiaga wona rĩu tondũ no cio ngũrĩa wĩra ũcio wa njũgũ. Ndathiĩ ndorũria ndona 200 no mo ndĩrĩa rĩu wĩra ũgacoka ũkahara. Rĩu ngacoka ningĩ okorwo nĩ marĩmie rĩu ngathiĩ kũrĩmia nĩgetha njokie wĩra ũyũ wa njũgũ. Kuona ciĩkaro ũrĩa ciaumĩra cia kũrĩma kana gũcimba rĩu ngathiĩ ngacimbĩra andũ nĩgetha ngona ningĩ cia gũcokia njũgũ ningĩ ngacoka wĩra. Tondũ na wĩra wa njũgũ no wende kũruta wĩra ũngĩ? No nyende. Ũngĩenda ũrĩkũ? Ndenda uge apart from wĩra ũcio wa njũgũ rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ ũngĩruta? Kana nĩ thoko kana nĩ kĩ? Thoko. Ya kwendia tũthwiti tũcoda ũguo. Nake mũthuri waku nĩ mũrĩ mwathiĩ thibitarĩ kũmenya kana no athondekwo maitho? Nĩ athiĩte hĩndĩ ĩno gwĩtanĩtwo kũrorwo maitho na gĩthimo maitho. No athiĩ rĩ na gũkoma kongweterwo mĩwani rĩ athire ndonire. Ndwerirwo no arutire kĩndũ kĩnini nĩgetha anengerwo maitho. Acokire ũguo ningĩ rĩu nĩ anoga. No yani kuona gwake onaga harĩ ũguo arakinya no kũrĩa mbere ndangĩona kĩndũ. Na gĩkorwo na mĩwani none hau niho itoĩka none wega rĩu angĩkĩrwo mĩwani. Na mĩwani ĩno agĩrĩirwo gũkorwo agĩkĩra rĩ nĩ mbeca cigana? Nĩ mũrĩtie bei? Tũtirĩ tuoria. Nĩ ndirĩ ndoria. Koguo kũrĩa erirwo arute kĩndũ kĩnini nĩguo aheo mĩwani? Yarĩ kuo. Okay. Koguo ndiyo kana kwĩ na mũndũ wĩna kĩũria. Angĩkorwo tũtikĩrĩ na kĩũria nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ngũririkanie tuma na Mary gũkũ mwena wa Thĩka Kĩandutu kũrĩa agũgĩũkĩte nĩ ũndũ wa feeding program yake na tũgĩkorwo tũgĩkĩonania thĩinĩ wa channel citũ. Nĩ ũgũkorwo ũgĩcoka video-inĩ ĩyo ũkorwo ũkĩona ũrĩa agũgĩkoragwo akĩheana irio. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, Mombis TV o hamwe na FM show niĩ njĩtagwo DPP. Ina kahinda kangĩ rĩ reke tuonane.